Ndukanatharanie. Nĩ tũkwarĩkia. Rĩu hau nĩho tũrĩ Ngai wa igũrũ. Kwaya-inĩ andũ marĩanaga kuguo ma. Kanitha hunjia makomanirie gĩko. Au hagũtharia rĩ. Andũ nĩ mabunjĩte rekondi. Na andũ kugaga nĩ megũtharia macoke makahere. Hakuna. Ndĩrenda kwaria ũhoro wa kanyoni gaka karaka haha. Ngĩrenda ũkaruta ndĩreciria ĩno ĩtagwo thũngũrũrũ. Thũngũrũrũ ĩikaraga mĩeri 6 rĩera-inĩ ĩtarĩ yomba. Ĩtarĩ yomba? 6 months. Ta rĩu no gangĩaka haha kakinare. Ucoke wikare uthame guku guke mundu ungi utari straight tutigoka hau for real ni ona muthi mutumia akwa ngikua ni ndingihikia mutumia ngitio ni mundu ndiki agikua ni ndingihikia mutumia ngitio ugiraka hiki ona kabanjarie mumara utari wahika ndari agiana taito akorwo ari na mundu niki hari ari inyuothe mukiuma ngari cia Nairobi muma ka stage ni arakuona na niendete andu othe macuka magatonya hake ni ndio ni muru nginya ngiuria Ngai kai guthiaga atiri ngirwo cio ri Ngai andeithirie ucio ndu mundu uria wagiriirwo gukorwo ukirora tondu kuri andu mekuo maikaraga stage metereire hangi nigetha mathukie na riu arathi na mundu atangikiria gutikira niki na ndai na mbia era gwaka ni ari kiga kiho arume matinda atumia matinda bakiwa ya nikiga kiu nigiturikia wa nigithukite muthuri ona ni afathali tondu muthuri ni etikiritio ni mandiko kuhikia atumia eri apart from haya deacon pastor evangelist teacher apostle those no agiri no kora hikitia atumia igana ugo ri mutumia muthuri agidivorce muthuri wake tondu arahikirie mutumia ungiri ndari na right mundu utangihikirwa atumia athuri eri mutumia na thiku ici ni mareka uguo no kwa mutumia na society ni ikoragwo is unfair mutumia this society muhunjia ni Ngai era ukira atiri muthuri ucio ari na nduka ya bata gwito na na nduka ya East Africa Ngai akinduma kuri we akijata thire muthuri ucio ongereire cumbi ndururu umwire amieherie no na cumbi umaciriki na te na ndururu ciriki na ndururu cumbi hiko yo. Hi guys, welcome to SkyMark Creative Training Institute, and here we learn film and media production, DJing, creative videography and photography, journalism, ICT and computer studies, 2D and 3D animation, graphic design. We are located in Ruiru OJ, opposite Tatu City, along BTL Road. Unaweza Facebook, Instagram, TikTok and YouTube. Welcome to SkyMark Creative Training Institute. Empowering skills, creating leaders. Yes, thank you so much. Thank you so much, my followers, my listeners, my subscribers. Muthenya wa umuthi ndamugeithia muno na ngeishia wendo wa Mwathani nimakathayo. Yes. Karibuni sana. Ndi haha na evangelist. Yes. Martin Ndongo. Hi. Karibu sana evangelist. Yes. Na thikũ ici nĩ ndĩrerwo smart mũno ndekĩra thuti. Ndio kuri congratulate nĩ watuikia role model wako. Naingia kwa mamlaka. God is good. God is good. Nimeokoka. Pia naona Yesu ni Bwana. Nijua tukaje na mahoya. Ndio. Twali na mbele. Thank you. Shukuru Mungu Baba, katika jina la Yesu tunakuja mbele yako asubuhi ya leo. Tunaneana mkono wako uturinde. In Jesus name. Our Redeemer, kama kuna angel ambaye ungependa awe pamoja nasi sasa nitumie ama tutumie tuongea na control ya yeye. Baba, pokea sifa. Yesu Kristo, asante kwa sababu ya wokovu wa Mtakatifu. You are in our midst na uko ndani yetu. Tunawashukuru sana. In the name of Jesus, nafunika mwenye kunisikiza wote na damu yako Yesu Kristo. Also we cover ourselves with the blood of Jesus. Ninaponena Baba, tumia ulimi wangu unene mapenzi yako. Na ni katika jina la Yesu tumeomba hata na kuamini. Amen. Niko mzima. Asante. Ndio wao. Ndio ngite horo guko no ndirathi. No ndirona ona gaida ndari areti. No ari gake ama. Arahura muhurio ndo ucio. No nduma. Ndirugite ni nguthithie. No ni ukora arigi ni ukunjaria ukanjaga. Niguo. Ari ndira kuga atiri.
na bali uko ndo wale adore mahonokete nde twendete muno tondu andu ni maraguthikiriria gikwa ndi mocoki wetu twimenyera muno andu aria mari kuri andu very loose na mbia nyingĩ mũno gũkũ nja na mbeca icio mena cio gũkũ nja rĩ angĩ nĩ sacrifice mareka ũguo ona ũkĩruta wĩra ona ũkĩrĩhwo endaga gũikara wĩiguĩte mũno tondũ nĩ ũkũneo mbeca nĩ mũndũ na nĩ thũkie mbeca icio wacinyita ũgatuĩka mũthii niĩ itanamenya ũhoro wa maũndũ ta macio rĩ baba witũ nĩ arĩ kaũndũ gate dance ka mũthemba ũcio no ndikwenda gũgacokera mũno tondũ nĩ akuire ndige kũmũkinyĩria mĩgambo no he ndawa heaga angĩanĩire ndawa ĩyo nĩ ta fulana ona ĩkuo no mũthĩ ndokĩraga ngathiĩ nginya rĩrĩa rĩthira hinya rĩu nĩ kũrũra ndahota gũkorwo athiĩte kũndũ kũnene mũno no ngiuria nĩkĩ ndĩrathiĩ gwĩka ndũngiuga ndaharĩa athirĩra hinya rĩu ndaigua nĩ inogire ndĩrenda kũinũka rĩu rĩ nĩ twĩmenyerere andũ arĩa mekwo rules tondũ mũhunjia he mũndũ ũrokire wabici gwakwa na mũndũ ũcio arathũmbũra mũno tondũ ndĩrarega goke na arangia mũno na atuĩka nĩ egũka na tuoka ndamũingĩria wabici ndĩramake mistake niĩ wagĩra mũndũ na nĩ ngũcokera kaũndũ kau naguo gũkũ motho nĩ kũnyitaga mũndũ ngoya gũkũ kũngĩ ngĩigua ndĩ comfortable mũno ngĩigua ndĩ comfortable kũmũnyitana guoko kwa ũmotho ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ aingĩririe hinya wake thĩinĩ wakwa hinya wa gũta ndũrĩ ũndũ ũrenda gwĩka nĩ ũnogire mwĩrĩ mwena ũyũ wothe na ngaigua nginya ngoro ta ĩraremwo nĩ kũruta wĩra na ndarĩkia gũconsult mũno nginya mandagĩtarĩ rĩ he ndagĩtarĩ wanjĩrire ngoro yaku ĩngĩkorwo ndĩrahũra wega rĩ nĩ tũkinyagĩrwo nĩ kũhe andũ hinya ndawa ya kũhe hinya mwĩrĩ ndawa ĩrĩa ndĩrerirwo no hũthĩre ndĩramaka ndĩrethia ndaigua kĩeha we tondũ rĩu rĩ nĩ ũndũ ũrĩa mũndũ areka nĩ gũtũma thakame mũndũ ũcio ndagĩithia nĩ gũtũma thakame yaku ĩritũhe ĩkahiana ta ĩramatĩrĩra ĩgĩthiĩ kũingĩra ngoro onage nĩ ĩrarega gũcakĩra no nona nĩ kũngeithia ũguo we ũkiumana gũkũ street-inĩ rĩ ũgĩthiĩ kũgeithia mũndũ rĩ menya nũ mũrathiĩ nake menya nũ mũrarĩa nake menya nũ mũreka nĩkĩ nake tondũ people are loose nona sacrifice icio ndĩrakwĩra ciana nĩ ireirwo mũno ona andũ agima nĩ mararutwo sacrifice twĩna mũtumia wĩna ikuru ũracaria mwana wake nĩ rĩkia gatatũ akĩamũi mwana ũcio ndareka atĩa na aratuĩka kũrĩonekanire rĩa mũico nĩ alikuwa amechanganyikiwa mũndũ umire rũcinĩ nyũmba ĩna sound might aumagara eka atĩa wa kerĩ mahinda marĩa ndabuzwo nĩ Jesu Kristo ũhoro wa gũtũmĩra the blood of Jesus to cover and apply everywhere ndonaga rĩrĩa njĩrire oya thakame yakwa mĩapply rĩ nĩ ta njigĩrĩre ngirathi ĩno haha ndamĩhumbĩra thakame ya Jesu Kristo rĩ ĩhumbĩragwo hau ĩgatuĩka concrete gũtirĩ kĩndũ kĩngĩmĩtonya rĩu andũ meruci rĩu ndigũkiuga ndawa ndĩrerirwo nyue ndinakĩrwo nyue no aranjĩrire ndagĩtarĩ kaingĩ ũngĩigua ngoro yaku nĩ ĩhũrire nĩ ĩraremwo nĩ kũruta wĩra andũ acio iguaga makĩrwo nĩ aroneka tarĩ na sehemu ya heart attack maheagwo viagra igekĩra ngoro hinya ĩkahũra thakame ndũroigua ũguo nĩ ũranyite ngire mũthenya ũngĩ ndĩrahaba ndũgĩthũkĩrwo nĩ mwĩrĩ ĩhĩ nĩ ũthũkĩrwo tondũ ũramenya rita anjĩrire wakorwo no aigua ĩna thĩna mũingĩ ngoro ndĩrathiĩ no ngwĩre ũnyuage ndawa ĩyo rita rĩmwe wiki ĩkĩraga nĩ ta ũrĩa ũngĩka atĩrĩrĩ nona ũngĩka tici rĩ tici tiga kũrũgamia mwena ũcio ũngĩ tigana naguo anjĩrire ũngĩka tici ya mwĩrĩ rĩ mwĩrĩ nĩ ũgĩaga stamina ndiũĩ kana nĩ wageithio nĩ mũndũ ici cithiaga ũkaigua kĩongo kĩu rĩu ngoro nayo rĩ rĩrĩa ũraigua andũ acio mathiaga kũgĩa na heart attack rĩ ngoro nĩ kũremwera magũrũ kũhũra thakame rĩu ndawa ĩno yũkaga kũrehe stiffness thĩinĩ wa ngoro ĩkahũra kĩndũ kĩu na hinya ĩkagĩa na stamina ĩkahingũra mĩkiha yo
yothe ndamurari wake nina akinjira ngithu na mutumia ndiragiuga na ithuru no umenyo rita rimwe wiki ndikwenda gutry ntondu ni ndiramenya kindu kiria kirandahire thina uyu ri niki naranjira ni tutiritaga andu na ndawa icio no yo mirutanagia ndiraga mugonjwa ile kitu na utera ona ndangĩkwandĩkĩra nĩ kĩeha igũrũ no akũheaga ndawa icio akwĩra ĩno hũthagĩre rita rĩmwe wiki we ũrona ndawa mũthuri wathiĩ ũkaiguaga anga nĩ kũragĩra gũkĩra ona kĩrĩa gĩkaga rĩ anjĩrire nĩ gũtũma ngoro ĩgĩe na hinya wa kũhũra thakame mwĩrĩ ndũ ithuĩ rĩ andũ ma specialize kana kuga nyamũ ĩrĩa ĩrehagio hinya mwena-inĩ wa mũndũrũme na toguo nĩ mwĩrĩ wao umenye ngũthi kwandĩka harĩa taitũ-inĩ evangelist kũhũthĩra Viagra na kwandĩka kũhũthĩra Viagra tondũ kũrĩ na nũĩ ndagĩtarĩ ũcio araheire advice thutha wa kũmwĩra nĩ ndĩraigua ndiramenya nĩkĩ kĩratũma njigue nogete na nĩ harakinyĩte ngaigua ngoro ta ĩranjĩrĩria gwĩka atĩa ta ndĩraturwo nĩ mũndũ kĩrĩa gĩa kũgeithia rĩu rĩ nũĩ ndĩranduire ndawa ile tũtaga tũrĩkũ nona tũtaga tũrĩa tũkũraga thakame mwĩrĩ tũninaga blood clot tunini twendagio nduka-inĩ tũtaga tũ nĩ tũnire ta thikũ igĩrĩ ithatũ inya nĩgetha thakame yakwa ĩtuĩke ĩhote gwĩka atĩa no rĩu rĩera Ngai rĩu rĩ gũtirĩ hingo mũndũ angiumona kũgũkĩa gwatie mambo wabici gũcoke gũtuĩke niĩ ngũikara thĩna ũcio ndĩnaguo na nĩ mũndũ wanehereire nĩ ũmũcokerere na no ndarega aranjĩirie kũhũrĩra thimũ akĩnjĩra nĩ arenda anjĩirie kũhũrĩra thimũ akĩnjĩra nĩ arenda gũka wabici ndamwĩra nĩtũhorere kũu thimũ-inĩ rĩu rĩ ti andũ othe maroka harĩ we mũhunjiaga ona nĩ ndarĩithia mũtumia ũguo ngiuma gwitũ gĩcagi ndamũgĩthirie guoko guothe gũkĩhanda ndaiguire anjĩre gĩthiĩ mami arĩ muoyo tondũ nĩ ũrĩa rĩngĩ umagaragia ũguo kĩcoka ndĩragania ndaigua guoko kwaganda ngĩnjate tũcoka kahoerwo nĩ horu rĩu rĩu ndiakũranĩte maũndũ ũguo rauga nĩ ma ũreciria nĩ andũ igana maikarĩte kuku maikaraga mategete bara ta mbura mategete andũ ũreciria nĩ andũ igana tondũ tondũ ũcio ũikarĩte hau specifically angeithie gwitũ rĩ gwitũ stage nĩ kũrĩ mũndũ ũmwe hau wĩ wĩra hau kambĩ ona njigue ndiramaka no ndikũmũgweta rĩtwa mũndũ ũcio nĩ mũkũrũ takarĩ kĩrĩkanĩro tondũ nĩkĩo kĩrogĩkwo tũmũndũ tũrĩa twanjirie biacara kũu gwitũ kahamaga haha akamĩtwara harĩa akamĩtwara hau rĩu rĩ stage harĩa rĩ inyuothe mũkiuma ngari cia Nairobi mumaga stage nĩ aramuona na nĩ endete andũ othe macuka magatonya hake niĩ ndiũĩ nĩ mũru nginya ngĩũria Ngai kaĩ gũthiaga atĩa ngĩrwo ũcio rĩ Ngai andeithirie ũcio nĩ mũndũ ũrĩa wagĩrĩirwo gũkorwo ũkĩrora tondũ kũrĩ andũ mekuo maikaraga stage metereire angĩ nĩgetha mathũkie mũndũ ũcio ehau mĩaka nenda mĩaka ruti na tondũ ũramũigua ndarĩ kĩndũ ongereire o ũrĩa wamũtigire history ĩgathomwo ĩmwe aciarĩirwo magumu na no kwaga kwĩra athiĩte kũndũ kũnene nĩ ũthoni athiĩte kũndũ kũnene nĩ ũthoni athiĩte kũndũ kũnene nĩ ũhiki karĩ we tũguga tũngĩ wakoraga nĩ tũrũgi twatere na nginya tĩrakinye Nairobi igũa hau hao na noru andũ aya tondũ mũndũ ũcio ũkiuma rĩ hake harĩa rĩ no nginya agwĩte na no nginya na ngĩona nĩ wanjĩrĩria gũthiĩ na mbere na nĩ ũrathũrĩtwo itũũra rĩ nĩ acaragia ũrata mũno nawe niĩ nani rĩrĩa ndamenyire rĩ kĩnegano na he mũndũ ũngĩ ũraga mbica gwitũ ndĩmuoyo na ndiarĩ kĩhĩĩ ndarĩ mwana okaga gwitũ na mũithikiri gũtũhũra mbica agoka na mũithikiri agatũhũra mbica iria ciamũragwo agathiũrũka agacoka ekũnina ciumia igĩrĩ atarĩ arehe ona nĩ ũihũre no angĩgathiĩ Nairobi na acoke mũthuri ũcio nĩ ũmwe wa arĩa mena gwitũ gĩcagi mena thĩna mũingĩ mũno tondũ atũraga gĩcagi nginya maraya marĩa mokĩte gũthũkũma gwitũ marĩa mayendagia matongire makĩmũgĩtũka na ũngĩmũigua no aranuma na athiaga na atumia othe mekũu nginya arĩa matethambaga na rĩu arathi na atumia nĩkĩ na ndarĩ na mbia eragwo anga nĩ arĩ kĩĩga kĩho arũme matindaga atumia matindaga makiuga nĩ kĩĩga kĩu nĩ gĩthũkĩtie hika mũno tondũ atumia makĩagana rĩ atumia makĩagana mandagia kwa advice arĩa angĩ we nĩ ũrĩ wahutio nĩ kĩndũ wahutio nĩ kĩndũ kĩna rĩ
riu nginya onake ucio rega kai ndureke tuthie gutware ugathie kumwirorera mundu ucio ina kiga kiu riri ringi ukothona ni ukwenda kugeria kihiko giko gigikate muhunjia ni hoto kamairia twira cio Nairobi ni ingiririe njaro tondu riri muhunjia riu ri wathie mukai ni wakora muthuri na kamwana kanini maikarite cai mukaa makinyua cai wona kamwana niko karacurikirwo karaheo ta kairitu umenye hau ni uguruki mutheri na ni njokete andu acio ni maikarite ni maroneka muno mikawa-ini thiku ici waikira mikawa iria ihithite ona ni kuri mikawa ya nginya irabukire cio specific ni haida ti cie njira eno cira ni kuri mikawa ni kuri mikawa ngithi wingire wone njohi yo kametha-ini wone kiria ukuri kirabukire wone njohi yo kametha-ini ya muhunjia ungi waigirirwo moko muthenya ungi atu akithikirwo atumia gakundi mathia marathiĩte kũu akĩigĩrĩrwo guoko rĩ anjĩra mũndũ ũcio nĩ atumagaririe na magũrũ ũguo agĩcoka harĩa twathire tũgĩrũgama rĩ nĩ ta ũrĩa ũngĩ wa ngari ya gũthiĩ harĩa ũnjeri nake agĩũka na ngari ĩngĩ akĩingĩra handũ maumanĩte thutha na gakari makĩingĩra rĩu mũndũ ũmwe wacio anjũragia atĩrĩrĩ gacĩra kau maingĩra rĩ gathiĩte kũtonĩ gatĩri na ndui ni nyama mathiĩ kũrĩa kana rĩu rĩ atumia ta acio rĩu mariga mwathio kũna kũkũ nginya rĩu ũmwe rĩ ũkaigua nĩ mararia hau na maũria stage nĩ na kũgwathio na gũkũ rĩu naniĩ rĩ ndĩ haha nĩ ciana ciakwa kũgũragĩra gĩa gwĩka atĩa niĩ no ndetwo ndĩraigua ikĩheanwo na matirathaka gwatonywo kũ na nĩ araigĩrĩirwo moko Nĩkĩũria ngwendaga gũkũria na nĩ ũndũ wĩkĩkĩte evangelist na nĩ ngũkũrĩtie twĩ off camera no nyende gũcokeria haha ndĩna mũbishofu njũĩ bishofu ũyũ rĩ nĩ arahikanirie na nĩ mũthuri mũkũrũ no rĩu mũtumia ũrĩa arahikirie rĩ nĩ mũtumia ũraumĩte gwake ta mwaka ũmwe mũthiru makadivosi na mũthuri wake na madivosi rĩ ataraikara mwaka ũmwe nja na nĩ magĩtigana bisho huyo atu kuhikania arahikirie mutumia uria haya ni kwenda gujire kana iyo ni raiti na ndina ungi bado njui na no mutongoria wa kanitha mutumia uyu ahikirie ri muthuri wake ni akuire no muthuri uyu mutongoria wa kanitha ri mutumia wake muoyo no ni matiganire matigana ri agioka akihikiwe na ni atongoria kanitha thĩinĩ wa kĩrĩa rĩ wa ũngai-inĩ rĩ no tuge mũtumia ũyũ ena athuri erĩ ũyũ ũrahikirio nĩ bishop kana no tuge mũthuri ũyũ ena atumia erĩ tondũ mũtumia Biblia yaragia ũhoro wa atĩrĩrĩ ũngĩtiga mũthuri waku kana ũtige mũtumia waku ũthiĩ ũkahikio nĩ ũngĩ rĩ ũcio wathiĩ ũhikio nĩwe nĩ ũmaraya mwathiĩ kũhũra ũrĩa angĩkorwo atakuĩte mũtumia angĩkua rĩ wĩna raiti ya kũhikania no ũngĩka divorce rĩ maandĩko ma Jesu Kristo aririe arutwo atĩrĩrĩ nĩ arutwo moririe Jesu Kristo tondũ watho wa Musa nĩ wĩtĩkĩrĩtie mũndũ kũheo divorce rĩ mũtumia kũheo taraka rĩ ũkuona atĩa akĩmera atĩrĩrĩ watho wa Musa nĩ wĩtĩkĩrĩtie kũhea mũtumia kũheo taraka tondũ matioĩ Ngai matioĩ ũhoro nĩ nĩkĩ nĩ ũcio nĩ wĩna Jesu Kristo ũguo rĩu nginya roho mũtheru ũguo mũndũ amerie acio nĩ metĩkĩrĩtio tondũ matioĩ ũhoro no rĩu tondũ Jesu Kristo nĩ aracokia na perspective no ũhoro nĩ oka rĩu nĩ arehe chapter ĩngĩ atĩrĩrĩ divorce ndĩretĩkĩrĩka meragwo tondũ matioĩ na nĩ momĩtie ngoro mũno rĩu nĩkĩo kweragwo mwathani arĩa akaheo divorce no ũrĩa rĩu Jesu Kristo akĩmatigĩra atĩrĩrĩ 1+1 wĩ mũndũ nĩ ũkũmenya atĩ rĩu meragwo maheane taraka kana nĩ metĩkĩrĩtio nĩ watho wa Musa tondũ matioĩ ũhoro rĩu tondũ Jesu Kristo eho rĩ nĩ matikĩũĩ taraka ndĩkĩte atĩa rĩu ũcio watige mũtumia ũcio wateo athiĩ ahikio nĩ bishop nĩ marahũra no ũndũ ũrĩa ũngĩrĩ bani mũtumia ũcio ũtigĩte ta rĩu reke twarie mwena vice versa mũtumia angĩtiga mũthuri wake athiĩ ahikio nĩ mũndũ rũme ũngĩ nĩ ũmaraya mathiĩ kũhũra rĩu ona mũtumia ũcio angĩtiga mũthuri wake angĩtiga ũcio marahũra ũmaraya nake ndangĩcoka kũrĩ ũrĩa marĩ nake tondũ ũguo rĩ kĩu kĩahika kĩhiko rĩu mũtumia angĩenda gũikara wega ndakagĩa mũndũ ndakahike rĩngĩ full stop njũria atĩrĩrĩ yaikorwo ta rĩu mũthuri ũyũ wahikania rĩngĩ mũtumia yake nĩ ũtharia rĩ na anyitĩtwo na ũtharia mũtumia gũtharia
ndakwira atiriri ona ikorwo ni utharia gikuno kio kira ku garanti ndakwira atiriri Jesu Kristo ni uriyo kiuria kiu akimera atiriri watho wa Musa no etikiritie mutumia nyitu agitharia heo taraka niguo tondu matio yo ni Jesu Kristo acokirie nikuonania kuena perspective nginya hau akinyite no horo oguo ndo kinyume cia Yesu githitino amerio watho wa Musa no etikiritie maheo taraka tondu matio yo horo walikuwa na ugumu wa moyo hakujua jambo watho ucio no etikiritie na Jesu Kristo no aracokia kiuria na metikiritie tondu matio yo horo imwe umenya we uguo ri urenda kuga bishopu ucio ni githaria kia mwaki ari baba no ne bishopu ala avakuire bishopu akuga atia muhunjia bishopu niki die muciaciaria kwa nidi muciaria tati ndiri no horo na ndirakwira niwe kana ni akorwo arauma mwaki arathi arafu ule mutumia yake wa bishopu ni gukara kuire mutumia yake ngani akuire niguo arangia mutumia uteto ni muthuri na ni uri mungite wendio wambe uikarangie tumenye kana nitugeka atia atiri ndeka na huo ngui na kaundu kugeka kona eke ngui ni ona muthi mutumia wakwa ngikua ni ndingihikia mutumia ukitio ni mundu ndiki agikua ni ndingihikia mutumia ukitio ugera kahiki ona kabanjarie mumara utari wahika ndari agia na taika akorwo ari na muthu niki hiki no ni ndingihikia mundu ukitio ni mundu ungi niki tondu ukawika comparison go for the best. Very true. Ni andu igana meru ni andu igana marahurira thimu makija ni muhunjia ndi 45 years na ndi virgin ni ndi ndakoma na mundu rume ni ndirenda muthuri ucoke utige ute muthuri wa mutumia Ngai akwehererie kana wehererio muthuri ucio ukahikio ni kinyangarika mundu umite kwa muthuri wake ndingihikia ni ngwiraga we ndi mwanake he mwiri mutumia wanyendete muno mukuru wari na ngoroba muthuri wake akoretwo akua na accident ndarora ni ndenda kuhikania gatinda ahingirite gwake akanjohaga na njira ciothe ndekire mathabu ngiona ni ndumu ndina miaka 23 24 uyu ni shushu na miaka 50 wito muci gutire mundu ungi wina mutumia ni ndore ba mishushu no ona na besha ajete kure ni sana koza no na ha comparison evangelist tondu ringi tuge ta riu weri ta imagine mundu uyu maraikarite na mutumia wake for the longest time niguo uguo moainde mutumia wake ni ari mwathiki uguo ki maundu ucoke we nawe no wareho na no ndu uria fami atumia aria mekaga divorce ri na thuri ri tari mu ke divorce kinginyitana ke divorce ke mundu rume na ke divorce ke mutumia cinginyitana ire igiri cithondekaga kihiko gitari rabo arabu we stikara ona no cikare no cikare no cithondekaga kihiko gitari mathina wenda mundu wa gukuruta nguo ona gukugiria mai na akaya guthambio riu niri caria mutumia divorce nayo divorce muguikara wega ai tondu ni cireka ati icio ni ngoma shaitani atarakirwa na kihiko kiu na no riu mugikinya atumia acio ni akoragwo akinyite handu akauga ingĩtia nyita niĩ nĩ njũĩ mũndũ arĩ witũ agũrire ciana ici na kamwe karĩ gake agatwara children's home nĩgetha oke akagũre kau kagũrwo ge gake rĩ gakĩhikania gagĩcoka gagĩkua mũthuri ũyũ agĩcoka ũrĩrĩ ũyũ agĩciara kana na mũtumia ũcio na mũtumia wake ho ona kũgũrũka hia nĩ ndagũrũka mũtumia ena maka makĩria 75 orite gwake akanina kundu kungi wiki mweri hakuhi wiki mweri iri orite kwa muthuri wa miaka 78 arabarora dia mutumia wa murio na magiciara riu ri waganu muhunjia ri waganu no waganu full stop ai undu itu unyingagira muno kwa tharia ni topic andu ma fiena ko na undu ngikuigwa mwiri atiriri uria nwe gatuturo uria uria gatuturo tondu riri muhunjia why do you adjust niki ura adjust media na andu amakora adjust media ni muhunjia nwe kuri andu metereire roro andu aria maikarite wega marumirire wakeri andu aria maikite waganu ni maregagira ho muno tondu akiria maria na kiria marona ni marenda gwika waganu mwena uyu
na nĩ marenda maheo gĩtĩo mwena na nĩ wa maratugia gũkũ Ugo, the best thing ni ati aikorwo we mutumia no wathi guca mũndũ waku uikare uguo nginya rĩrĩa agakua inyuerĩ divorce no divorce no na andũ gathi kũhika nginya rĩrĩa no divorce na andũ gathi kũhikania no rĩu rĩ mũthuri ona nĩ abathari tondũ mũthuri nĩ etĩkĩrĩtio nĩ maandĩko kũhikia atumia erĩ apart from where deacon, pastor, evangelist, teacher, apostle, those no agĩrĩ no kora hikĩtie atumia igana uguo rĩ mutumia angĩdivorce mũthuri wake atĩ tondũ nĩ arahikirie mũtumia ũngĩ rĩ ndarĩ na right mũndũ ũrĩa ũtangĩhikĩrwo atumia athuri erĩ mutumia na thikũ ici nĩ mareka ũguo no kaigua mũtumia na twĩ society nĩ ikoragwo ĩ so unfair mutumia ti society mũhunjia nĩ Ngai we ti society nĩ Ngai tondũ Adamu nĩ ehĩtie mehia maumire kwĩ Adamu Adamu nĩ ehĩtie ehĩtie Adamu ehĩtie nĩ Adamu aherithio nĩ ũndũ wa mũtumia wake ndo akiona consequences cia judgment ya mũtumia ciria kwĩ mũthuri mũthuri we ũrauga mũtumia ndabibagwo nĩ society kana ndabibagwo nĩ ta kwenda ũrenda kuga mũtumia nĩ ahinyagĩrĩrio na nĩ ndakũria Adamu ehĩrio nĩ ũndũ wao Adamu ahinyĩrĩirio nĩ ũndũ wa mũka nĩ ũndũ wa kaũndũ kau ka mũka gũtũma mũthuri ehie rĩ nĩ aheirwo mahera maingĩ mũno gũkĩra mũthuri mũthenya ũmwe wa mĩthenya rĩ nĩ tũgakorwo New Jerusalem nĩguo na mũthenya ũmwe wa mĩthenya tũtanaingĩra Jerusalem nĩ tũgakorwo the valley of judgment na ngwenda gũkwĩra valley ti mũthako mũndũ akeriraga maũndũ marĩa ekire agĩkanagio nĩ Ngai akonaga tarĩ itherũ na Ngai ndaroka tũtheke na cia Ngai hingo igakorwo ihingĩtwo mũrango wa salvation ũgakorwo wĩ mũhinge niĩ ngwĩra ndatwarirwo ũguo ngĩtonyio ũguo ngĩrwo ikara arora igũrũ wone andũ kũrĩa mahingĩirwo cero arĩa maumire thĩ ĩno matahonokete mũhunjia rĩ mohetwo cero na moko mohetwo mabingu moko na magũrũ ũkanyitithanio na ũrĩa ũngĩ niĩ ndakwĩra kĩeha kĩrĩa gĩkoragwo na andũ acio mũhunjia ko wamenya nĩũrecembũka wakati huu na ũkue wĩ thĩinĩ wa Kristo mũhunjia tondũ valley ĩno ya judgment tamenya gũtirĩ mũndũ ũkenda akorwo ho no nĩ kĩhoto nĩ atĩrĩrĩ no nginya ũgakorwo ha ahũrwo thimũ nĩ mũtumia rũcinĩ ndambĩte kũhũrĩrwo nĩ ũngĩ ira anjĩra mũhunjia ndenda ndĩna mbete na ndĩrenda ũke ũcihoere twenda gũthiĩ kũnyitithania ũhoro ũhiki kwa DC wa gũtiga Tom Attorney General ndamwĩra nĩ ngũhoera ũndũ ũcio ndahoya ũtukũ rĩ Ngai arandeheire kĩndũ gĩathamĩtie kanungu na gĩtirahota gũtumia ona gũtirĩ kĩndũ gĩtangĩingĩra rĩu ndĩrerwo mũtumia ũyũ ũrathiĩ kũhĩka ũhiki na mwanake ũyũ rĩ athamĩtie kanua atĩa ahikĩtio nĩ mũndũrũme akamũtiga Mombasa agĩũka gũkũ rĩu kĩrĩa gĩkaga kamwana gaka kendagia indo gũkũ mũtumia ũcio nĩ okire nĩ akahoire mbeca cia gũthiĩ Tanzania akarĩhagĩrwo ndege rĩu arona ndagĩka ya mũico mahikanie ndaigua njĩra mũthuri na ti mũkuũ warendaga moke wabici ũmũthĩ twarĩkania ndarĩkia ũrĩa ndĩrekaga kũrĩa gĩgũthiĩte twĩna no wabici ndamũhũrĩra thimũ ndaigua Ngai nĩ ararega tondũ nyonire ũhuana spana no na digestible spana ndageria gũkũha digest ũguo hingio kareka wikarĩte atĩa ũguo wee ndũngĩhinga kanua wĩ mũrwaru ũcio nĩ mũndũ mũũru rĩu nĩwona marendaga manjie maiyũ ndĩmahoere mbete githĩ twahota kũmanyitithania ũhiki mũtumia ũcio rĩ ndonire makĩina mũthenya ũngĩ na Rose Muhando rwĩmbo ararutire juice na nĩ Rose Muhando nake rĩga kwĩra andũ ndarahika na nĩ arahika na he mũhunjia menake Kayore na ngumo mũno nĩ arahikio nĩ mũndũ wĩ gwitũ Kayore wĩ kanitha mũndũ mũnjeci akaregaga no video iria mekĩraga tuonaga akĩhingũrwo nginya mũrango nĩ bodyguard arutire mũcene Tanzania okaga gwarũkĩra gũkũ ahoerwo ahona these people are amazing rĩu mũndũ ũrĩa ũngĩkoma na kĩndũ gĩothe nĩ andũ aya maregete Ngai mũhunjia rĩu ũyũ rĩ ndona ahĩmbĩria kamwana gaka ndaboria kamwana ũrĩa wahikania kanjĩra ca mũtumia ũyũ wĩna mũthuri ndĩ nake Mombasa nĩ ahikanirie ndamwĩra kũhikania ti quality ya gũtiga mũthuri thiĩ gwaku tiga kũhenia mwanake wene rĩu rĩ
andå acio nä o twä nao gå kå må hunjia thä wa society gå tarä ngero matangä ka atä na rä u ndarora må tumia å cio å guo rä enda gå thiä kå rä arathiä etangä akamwana gaka akamå rä hä ra ndege rä u kainyä rä kä ire ndä imagine må ndå å tarä wahikania å kä mwä tä kä ria hikie mbutå kiteo kairä tu mwarata wakwa rä nä arä korwo tå mendanä te må no ngä happens gå kona kairä tu kau thimå inä ngĩona nĩ gakũrũ kũmũkĩra na mume ni tondũ rĩu orotaraga kĩu nĩ gũkũhe gĩakwa niĩ it was back in 2011 or 2012 nĩ ngwendaga kũmenya kĩrĩa aciari mamenyaga nakĩo nĩkĩ ndatwarire mami mbica ya mũirĩtu ngĩmwĩra mũirĩtu ũyũ nĩwe ndĩrenda gũkũhikia ngĩmũrora ũguo akĩnjĩra ũyũ akĩrĩ mũkũrũ gũkĩra mũno na ni I was very innocent niũga nĩ mũkũrũ no nĩma niĩ ndiamenyaga rĩu ndarĩ kamwana kage form 3 ngĩrora mbica ngekĩrĩte profile ngĩrora akĩnjĩra ũyũ nĩ mrafiki yangu ngĩmwĩra msichana ngĩmwĩra ũyũ nĩ mzee kukushinda mwanake wakwa ndaretĩkĩra rĩu ndamwĩrire atĩa sikiza ndĩrenda ũcarie kairĩtu ona andũ makuonana pamakagwa thĩ nĩwe amũtigire ũguo ũcarie kairĩtu andũ makuonana makagwa thĩ na nĩ karĩa gatangĩona kwa mũthĩ ũyũ na nĩ wega mũno kwĩraga ciana ũguo tondũ ona baba-rĩ kwanza nĩ anyenyaga mũndũ mũno mũno he brother yakwa ĩyo ĩtagwo Kambũri rĩu-rĩ rĩngĩ tondũ baba nĩ agũthiĩ taũni ũguo akamũkora kũrĩa matindaga Naikuru-rĩ nĩ amũraga ona korwo no niĩ no thiĩ na kĩmũndũ ta kĩu rĩu nĩ kĩĩ rĩu no nĩ ekũmũ-challenge mũno arigwo yani ona mũthee nĩ arotire gũtũtũkitera mwatwara nako ũgũthiĩ kũmĩte wethe kairĩtu gathaka reke ngwĩre nao nĩguo makorwo makĩenda manyitie mũndũ ta ũcio nĩgetha makũhenie nĩguo niĩ nderie mwanake wakwa huyu ni mzee sana huyu hapana caria mũndũ ona mũndũ akuona nake nĩguo akamenyaga nĩ ũreka atĩa wĩkuo nĩ egũgĩtũra acarĩtie na meciria macio nĩ mamũingĩra but atĩ thendi atuĩka mũndũ mũgima nĩ akona mũirĩtu ũrĩkũ nĩguo rĩu-rĩ tiga gũtinda ũkĩruma mũirĩtu ũmwĩraga ndũrĩ kĩ ona ndwĩciragia ũcio ti wa rika rĩaku ndũrĩ mĩaka ĩyo ndũkinyĩtie tiga kũnegena ĩra mũirĩtu thaka na ngoro ya mwanake ũmwĩre we ndũngĩrora mũndũ ũguo ũmenya nĩ mũkũrũ niĩ rĩu hĩndĩ ĩyo ndingĩhotire no thaa ici no ũmenye he mũirĩtu ũmwe ndatwarĩte wokaga gũcera gwitũ twĩ mũciĩ arĩ handũ nduka-inĩ hau nduka-inĩ-rĩ nduka ĩyo yetagwo ithe wa matherũ akandĩka kairĩtu gakũrũ tũkenda tũkaiguana ngathiaga tũkaiguana ndĩ gĩcagi rĩu hingo ĩmwe nĩ gokire hwainĩ kaumĩra wĩra gagĩũka gwitũ kũria my mom na nĩ marĩ ũrata ndoka ndung'ũ ekũ na nĩwe ndoka kuona athiĩ ndoka hwainĩ mami akĩnjĩra ndung'ũ Wanjikũ ti wa rika rĩaku atarona ũcio nginya thauti ĩgacenjia ti wa rika rĩaku tiga nake mũthuri ũrĩa wandĩkĩte mũirĩtu ũcio-rĩ mũthuri ũcio ndorire mũthenya ũmwe hau nduka-inĩ akĩnjĩra ndung'ũ we ndũrũa na kaini ũguo na kaini ũtũraga gũkũ kambĩ ũrũraga ndũrĩ ũndũ ũngĩĩkĩra rĩu-rĩ mũthuri ũcio akĩnjũria atĩrĩrĩ rĩu nĩ mũirĩtu wa ũngĩhikia wĩikare nake tũtwange ũcũra rĩu nĩ mũirĩtu ũyũ ũngĩhikia wĩnyitĩre wĩikare nake na mũthuri ũcio anumire ta ndagĩka ithano irumi tofauti na sentence tofauti nĩmũgwete tondũ etagwo ithe wa matherũ anumire rĩu njangiri ta mũrũri ũguo na kaini ũtũraga ũrũraga-rĩ nĩ mũirĩtu wa ũngĩnyitĩrĩra ikare gwaku na rĩu kairĩtu karĩa arangiria-rĩ nĩ gacũcũ karĩ na mĩaka mĩingĩ mũno ndĩ na mĩaka 20-rĩ no korwo karĩ na mĩaka 40 nginya thauti yahae gacenjia gacũcũ gatarĩ nginya magego ndiũĩ kahĩkĩte nĩ mami-rĩ ndiĩ ndagĩtigania na kairĩtu kau mũthuri ũcio anjĩtire kaini-rĩ tamenya nĩ anumire mũno nja ũguo na kaini ũtũraga gũkũ kambĩ ũrũraga Bibilia yugaga menyera kũruma mũthĩni ũcemanie na Ngai wathoma hau ndio nguo ndĩraruma nguo menyera gũcambia mũthĩni na ũmenye kũmũmena na ũmenye kũmwaria ũru na kũmũtiriti ũru ũcemanagia na Ngai he decoration
Niguo. Ni muthuri ucio numire ma. Akinuma. Riu Kaini tae mundu turaga gukoruraga we ungihikia muiritu wao giki. Ndĩra ũkĩra atĩrĩrĩ, mũthuri ũcio arĩ na nduka ya bata gwitũ, na arĩ na nduka ya East Africa. Ngai akĩndũma kũrĩ we, akĩnjata thiĩre mũthuri ũcio ongereire cumbĩ ndururu, ũmwĩre amĩeherie. Nora cumbĩ uma ciringi na ndururu, ciringi na ndururu, cumbĩ hingo ĩyo. Cumbĩ ndũrĩ wagĩa goro, kaĩ kiro mata ciringi 20 nĩguo ndũrĩ ndururu 5 cents, ongereire oka 110, 1 shillings and wagereire woka ciringi ciringi na ndururu ndururu nĩ yake akongerera gacumbĩ kau gagoka ciringi na 10 ngĩrwo ndĩmwereherie ndururu ĩyo nĩ kũnina ndonire natharĩ yake ya gũkomereria indo iria njega ciciare ngĩona yahuka nĩ ũndũ wa ndururu ĩyo ngĩmwĩre eherie akĩnjĩra rĩu ũngĩndehere ndũmĩrĩri wĩta mũkaini ũyũ ngĩkirĩra mũthuri ũcio nĩ athĩnire rĩu ndagĩkire ũguo tondũ anjĩtire Kaini ndĩna mũtumia wakwa ndĩna ngari ĩno nene rĩ ndĩna ngari ĩno nene rĩ ngĩthiĩ mũciĩ ngĩmũkora handũ twĩtaga wa Kĩmbo ainamĩte ũguo akiuma kanitha ngĩrũgamia ngari hau garĩ tondũ nginya na bamĩrĩ ngĩmwĩra oka ngũgeithie ũmwe nĩ mũtumia wakwa nĩwe baba ũyũ nĩ Kĩng'ori ũcio ũngĩ nĩ Ng'ania nĩ mami ũcio ũngĩ nĩ nyina mũtumia wakwa twarĩ ithuothe ngari-inĩ ngĩmũhingũrĩra na tondũ anjĩrĩte Diana Kaini ndirĩ mũtumia ingĩhikia rĩ rĩu arore one ũrĩa ngĩcoka ngĩmũhe kandi akĩnjĩra harĩ ũndũ arenda ndagahoe mbia cia gwaka kanitha angĩaheire 10,000 ingĩamũheire 20 ndire kũruta mbeca ningĩ gũkĩra andũ arĩa angĩ nake akĩhutio nĩ Ngai akĩaga kũnjĩta rĩngĩ no anyona nĩ ekaga atĩa nĩ aconokaga kũrĩa ũndũ ũrĩa harĩa gũtirĩ mũndũ ũĩ rũciũ mũhunjia Ngai nĩwe wĩkaga atĩa Ngai nĩwe ũmenyaga ũguo rĩ ũgĩka maũndũ meke ũkĩmenyaga he Ngai ũreka atĩa ũrona ndekire ũguo ira iyo ina worship yo wigwa nduga nĩ kĩa na worship tuko andũ othe makoma rĩ ngĩrwo atĩrĩ nĩ Kristo akĩnjĩra andũ mũtarora ici ciothe nĩ mbeca ici gĩkĩ ti kĩndũ kĩngĩ ici ciothe nĩ mbeca ici ndicikĩtwo atĩrĩrĩ nona ũrĩa ũngĩoya tũngĩoya rĩthũ nawe nona ũrĩa twathiaga mũgũnda tũkagetha waru kwanyu nĩ kwa mbembe na mboco mũkagetha mboco cikahũrĩrwo handũ ikũnia-inĩ rĩmwe igũrũ ũgacoka ũkanyita harĩa na ũkanyita haha nĩgetha wonorerie ikũnia-inĩ rĩu ndĩronire kĩndũ kĩhuana gĩkũnia ta kĩu kĩrĩ igũrũ gũkũ matu-inĩ kĩarĩtwo ũguo anja no nĩci ciothe cihũrĩte haha nĩ mbeca rĩu nĩ cinamĩtio mwena ũmwe ũguo haha ũguo mũico-inĩ rĩ nĩ iraitĩrĩrĩkĩra ikarũgamĩra rĩera-inĩ no ciĩ rĩera-inĩ cicianjĩirie kuma nanjĩra atĩrĩrĩ ici ciothe nĩ mbeca ũyũ nĩ ũtonga wakwa ndĩracokia ndũkũhe kũrĩa thĩka maga nginani ndiũĩ ona menya kĩrĩa gĩgũtũma ũkuo gĩbaĩ anjĩtie nĩũrona ici ũyũ wothe nĩ ũtonganania wakwa ndĩracaria ndũkũhe kũrĩa ngaga nona gĩkũnia kĩu kĩrũmĩte ta haha nginya mũico wa nyũmba ĩrĩa no gĩkĩmenye kĩ haha rĩera-inĩ igũrũ anjĩra ici nĩ mbeca na ciĩ haha rĩera-inĩ nona ũrĩa ciraitĩkĩrĩka cihũrĩire ndĩracaria mũndũ kwitĩrĩra ngaga Biblia yugaga Ngai atũmaga araika gũkũ thĩ moke macarie mũndũ ũrĩa ũikarĩte wega Ngai arathime rĩu rĩ ndikwĩraga rĩmwe nĩ nderirwo nĩ roho wa Ngai ndũmũ njokete gũka gũgũcerera nĩ Kristo wanjĩrĩire akĩnjĩra njokete gũka gũgũcerera gagũkorwo hingo ciothe wĩ gatagatĩ ka magũrũ gathiĩ irathimo iria ngũkuĩire ndagũkora hau ngĩkwaragĩria rĩu imenyere kwĩima maũndũ mangĩ nĩgetha ũnjigue rĩu wanjũria nginya we nginya rĩu we ndiũĩ mekuinĩ marĩkũ mũhunjia reke ngwĩre menyerera gũkoragwo ho nona ndũngĩrĩkanĩra nawe tũthiĩ Naikuru na ũndũ ũtarĩ value rĩ no nĩ ũndũ ũngĩtũma ũtũngane na Ngai rĩ twĩrane nĩ tũrokanire Naikuru thaa 2 tũkorwo tuonanĩte wokinyaga thaa cigana nĩ njaragĩrwo ũrakinya on time ũrangĩtrustwo nũwe no ngĩgũtrust mũhunjia
ngai kindu kiria bakumururi thiini wa mundu ri ni gutuika mundu trusted nego akora ndirenda ukorwo na ikuru thaa igiri ukorwo ha au riu eri wajira ndukinduigaga mathaa nie ndimaigaga na ndi murakari nginya gatene na nä nduragwo må no ingäkåhe appointment maita merä å bä rå niä nä twanjagia njäraga ngai njähanä ria na må ndå tå tige kå giana må hunjia ndäronirio rä u ngunia nä gä tambaya kä igä two kä ihå rä te mbeca å guo na nä cianjäirie gå itä kä rä ra akanyitä rä ra anjä ra ndä racaria kå he gå kå ngaga rä u ndä ramå rie maraga nä kä nä å ndå wa å rä a maikarä te niguo tondå ndå rä hingo å ngä korwo å gä thambä ra mbeca witä rä rwo no nginya ukorwo he karaini karia ũngĩnyikarĩte kega nĩgetha ngai eke atĩa akũrathime na nĩ ũndũ ũrĩa bane kaũndũ kau ngai arabatara rĩ ona no ũkoti karĩa ũreciria but in time mũndũ mũingĩ time ngai nĩ amwendete tondũ rĩu nderirwo hingo ĩmwe na nĩ ngwĩraga ngoima taũni ngĩerwo nĩ ngai atĩrĩrĩ ingĩra gakari gakũrũ nĩ ndĩ ndaruta wĩra ũcio nĩ ũndũ wa kwathĩka rĩ ngaingĩra gakari kĩ gakũrũ hingo ĩmwe ngerwo uma ũthiĩ harĩa nona harĩa kariko harĩa kĩnarĩ ũkorwo by 6 ĩtanakinya ũkorwo hau harĩ ũndũ ndĩrenda ũgirĩrie atumia ngona ihu makindĩrĩtwo na ite anisa nĩ nginya thutha magoka matiiguĩte ngũrũ ngathiĩ kahũra kũgũrũ kwa mbere harĩa okire kũgwĩra ndaugire Jesus ĩkĩrũgama ĩkĩrũgama maumire atumia makĩinaga haleluya ngĩrwo ĩyo kũgaragaraga hau na meciria nĩo matũmerũgame na nĩwe ndũmire ndaumĩte Nairobi thaa 11 ndaririkana ũkĩnjĩraga story kau rĩu rĩ ngai akĩrora andũ arĩa faithful maitĩrĩre mbeca ici rĩ nĩ maũndũ maingĩ mũno ngai ararora thĩinĩ wa ũndũ ũrĩkũ na haya hingo ĩmwe rĩ mũtumia ndikari mũtumia wakwa endirwo nĩ ũrĩa andũ mahoyaga kũria ngai nĩngwenda ũndathime ndirikanaga nĩ mũtumia wakwa kana nĩ ũmwe witũ tworirio atĩrĩrĩ gwaku kũngĩũka gũcera mũndũ ũmũheaga kĩ andũ a Nairobi no ũcere kwa mũndũ akũhe kano na ndakũhe nginya gĩkombe kĩa maĩ nĩguo nĩ andũ Nairobi nĩ tũhuana ũguo nĩ ma ũĩ ngai angĩũkĩra kũ nĩ ma ndonire mũthenya ũngĩ mũtumia ũngĩ witũ rĩ akoya mũtumia mũrwaru agaikara nake nyũmba mũtumia ũcio mũrwaru nĩ arĩ andũ anene mũno ũcio warwara nĩ arwa andĩ anene no warwara rĩ ũkoka gũikara nĩ kwa mũndũ ũrikĩte gwake agoka akaigwo kũu andũ acio nene rĩ ũgakorwo ũrĩoka na ngũnia ya mboco ũngĩ nĩoka na ngũnia ya kĩrĩa kĩngĩ ũngĩ nĩoka na ngũnia ya ndengũ moka kwĩ mamu wao ngũnia ta 5 ciĩ nyũmba ĩrĩkũ mũciĩ ũcio ũrĩtwo mũno nĩ andũ aingĩ nĩ aigana 5 no irio icio ciarĩirwo nĩ mbũca mũtumia ũcio acigĩte nyũmba acirutire rita mũgũnda irĩtwo nĩ mbũca ngũnia 1 2 ya mboco ya ndengũ ya njahĩ arĩa arĩa nĩo marehete tondũ mathe gũkũ rĩ reke tũmũrehere kĩndũ nĩ gĩa gwĩka atĩa ndakĩheana ciathũkire akĩonanĩire irwo nĩ mbũca igĩtuĩka mũtutu agĩita mũgũnda no aitĩrĩrwo mbia ũcio nĩ mũndũ mũkare takĩ mũhunjia nĩ nguo cigana ciĩ nyũmba gwaku itarũkĩte na ndũngĩruta gũtikoragwo gũtirĩ tiwe nĩ ngerekano ndĩrakũhe nĩ nguo cigana ciĩ gwaku nyũmba ũngĩheana na ndũngĩruta andũ mahuana ũguo ndakwĩra ona nĩ kũrĩ mũndũ wĩna nguo ndekĩraga na cirio hau angĩrĩ kabacine ĩno niĩ ndĩkayora nĩ ndaumaga nguo ndona nĩ anogia hau haitũ ngĩti-inĩ he tũmĩcumarĩ twarĩ kĩrũthingo-inĩ kĩrwagu nĩ ngũthiĩ njurie mũbuto na igoti ngacicuria hau kaingĩra no gũkĩra rũcinĩ ndũgacikora mũndũ agoka uge ũyũ nĩ kũiywo araiyirwo ciroka gũcurio haha na nĩ niĩ ndaigire nĩguo iratũ nĩ ngũthiĩ ndĩcirore nyone rĩu rĩ kamũrigo gaka rĩ ndirenda kũhe mũndũ pasi nĩgetha ndakauge ndamũhe iratũ ngũrũ ngaciĩkĩra mbagi wega ngekĩra kĩratathi kĩa naironi no na maratathi ma naironi ũkũgera itũũra ta Mathare kana kũndũ kũngĩ ũramenya kũu gũtirĩ andũ handũ he mũndũ ũturwo rĩ ũgacikia nja ya ndirica ũhoro ũcio weka atĩa wathira ngai nĩ erĩga kũngiria ũhoro wa children's home arĩ nĩ hingo ndĩrona kĩrĩa kĩratũmĩte ngai angĩria no ciana nyingĩ iratuĩka ciratwarwo tarĩ children's home iratwarwo igua mathiĩte coretwo kũheana irio rĩ ndakuĩte indo ta cia ngiri ta 10 ngĩhũra ngari ngũnia ya mũtu ngũnia ya cukari
mutungi wa maguta marita 10 ndakuite indo wega kundi ngacoka ngathie thoko ngagura mboga ta 60 gakweka kakiti kega ta kangiri 10 ngithie kundu Soweto gutwara kwa muthini mutumia ina children's home already ndathie ndakinya hake ndaturumithia ngari murango-ini ri ngikora mundu ni mwari na nduthi akicomoka kuna ngunia ikindiritwo iratu wega ngunia ici ikahero nduthi ndi hau ndindutire irio ndikuria no muthenya ucio no nigucoka njuke nduirie gicoka ngiuka ho ona itarikitie guthie ri mundu ucio wahaga ngunia icio ri ngiciria ndimwaririe ngimwita anyitithie turute indo ngari-ini tuingirie guku tondu andu aria mekugunia ya mutu na cukari makikua hindi ĩyo nĩtwĩkaga ũguo mutumia oka atwenderie ici tugathie na ithuĩ gũciendia harĩa City Stadium tuthiaga gũciendia rĩu hau tukahũrithia no twendagĩrio nĩ mutumia omire na ngunia ici icio rĩu nĩcio indo iria tũkuaga tukagũra njega tũgũtwara hingo ĩmwe twĩ kanitha-inĩ rĩ mũhunjia tukerwo mũndũ oe kana gake arorage na nguga ũguo tondũ nĩguo o kana gake kete rĩu kauga gaka nĩ ndĩrĩkahumbaga gaka nĩ ndĩrĩkagũragĩra gĩkĩ rĩu rĩ ũnjĩre tũngĩrathimĩra ũko kana karĩa ũkuoya nĩgetha ũkahumbage nguo rĩ ũkona karoka na nguo ya pink ya crippling nyunuka nuthu no harĩa thĩ nĩyo ũnĩgũkora harĩ mweri nĩgoka na nguo ta maita matatũ na we ndũraheana mbeca cia nguo njakahe mwana ũrĩkũ rĩ mũthenya ũmwe rĩ nĩndathire itũra rĩu nĩndendire gũtuĩria ũrĩa gũthiaga nĩndathiĩ gũtuĩria rĩ mũhunjia rĩ mũndũ ũmwe ũrutaga wĩra institution ĩyo akĩnjĩra atĩrĩrĩ mĩtu ĩrehagwo gũkũ yaihũra pickup yaihũra karori mwene children's home ĩno nĩarĩ thukuru nĩarĩ mũkawa ngĩka nĩ Gĩthumo tiĩmenya no ti Nairobi ciaihũra rĩ agacicunda agacitwara mũkawa-inĩ igathiĩ kũrugwo rĩu ngĩcoka ningĩ ngĩiguo gatagatĩ-inĩ kau rĩ nĩ arĩ anga sister yake ĩkoragwo kũ anga mbucia ndiĩmenya kana nĩ ndiraririkana indo cirutagwo gũkũ igatwarwo kũu nduka-inĩ igathiĩ gwĩka atĩa na monaga tarĩ wega mũno mareka no children's home andũ nĩo maratwara irio irĩkũ nĩcio nĩkĩo ũrona thirikari ĩgĩcihinga nĩguo tondũ rĩu rĩ mũhunjia rĩ ndarehe mĩtu 10 na ti kwaga kwagĩte gwa gũtwara mbeca icio ndamĩrehe children's home na yakinya mĩtu 40 rĩ ũkorwo wekĩra pickup ũgatwara mũkawa waku wĩ Eldoret na cabaci niĩ nĩndaiguire ruo rũingĩ mũno rĩu rĩrĩa nake ndakũrinda no rĩu ndakora iratũ ikĩrutwo rĩ nĩ mũndũ ndĩramenya irivagira na introduce tũrĩ mayo ihu ndaiguire ruo rũingĩ rĩu rĩ ngĩrwo rĩrĩa Jesũ Kristo akĩanjĩrĩria kũnjĩra ndũmũ nocoke kũhũthĩra mbia ciaku na njĩra njega ũrithaga mbeca ciaku ndĩyũririe atĩrĩrĩ tondũ no ndarĩ mũcirie mũno na he hĩndĩ ndathire kũndũ ngĩona kũndũ gũkũ nĩ gũkaga andũ no hĩndĩ ciothe wathiĩ kuo rĩ tarĩu handũ harĩa ũngĩingĩra evangelist rĩ handũ harĩa hahana ũru ĩno na hena riri no rĩu ũngĩthiĩ ũkaingĩra handũ karigũ andũ hana nĩ maheagwo indo rĩ ciana wakora kũrĩ matwaraga kũ na tondũ biũ andũ aya nĩ kwĩrutĩra merutĩire nĩgetha mateithie ciana ici rĩ kaĩ Ngai atonaga ũndũ ũyũ niĩ kwanza he children home ndathire na nĩ sorry nĩ kuga ũguo no nĩ mũndũ ũrĩa ageragia kũrokiti tũmaũndũ twake na ngĩmatwarĩra indo nyingĩ mũno no tũmaũndũ twakwa twonire twambia gũthiĩ ũru wanjĩrĩirie kuona mĩrango nĩ wanjĩrĩria kũhuhũka biũ ũkona nginya ũkarigagwo nĩ kĩngĩ na nĩguo ũrerutĩra no rĩu rĩ ngarora nĩ kĩkarĩ kĩ nĩ thiĩ ndatwara njũgũna nĩ thiĩ ndirakĩagĩrĩrwo at least nyone tũmaũndũ kĩ kana tũge no ngonaga hakuna karigũ karĩ kĩ rĩu rĩ ĩyo nĩ njĩra ĩmwe rĩu nĩnderirwo nĩ Ngai wĩmenyerere na weherere children's home ici na ngoro ĩyo nĩguo no ũkĩheana indo rĩ tiga kũheana brightly niulize swali nikujibu very true Ngai akũndaire tondũ ndakũjibu rĩ ndũgũgĩa hathara na ndũkanateng'erere mũcicimuko tondũ mahari handũ tũkinyĩte mũndũ aroka platform-inĩ kũhothithĩrio
akahotithirio riri ringi akahura kihindie uri ukiona mundu no tumaica twega ikarite no na tamura mumenya muno ri agathamira estate yake ona tamura menya muno ri ukaigua thiku ici araikara thika wenda tamura muno ri mukaigua ni athama igwe mwendekete uguo ikara soeto ri kioro kiria twaikara ni kia irima okay kia nyenje nyingi kioro kia irima kai ko mwa soeto ri gitigia cenjia to utikire sueji niguo ni muthenya umwe ri gathie kioro ndina toshi utiari thitima gakora nyenje cihurite ku iguru ngaigua amago ngicikinyanga ai ngeirie ikia uguo riu ni thire kioro ni nditeithirie no ana wa gutinda ngiciherithia guku roho wa Ngai akoria niki ndireka orio ni Kristo riu niki ureka afan akiona ndo ndiraigua kihoria barubu ikihia ya toshi kiuria kaigua thia atia ni maitho macio maku matagikiona andu maine riu ri ndira kwari horo wa kanyoni gaka karaka haha ngirenda ukaruta ndecire ino etagwo thungururu thungururu ikaraga mieri 6 rĩera-inĩ ĩtarĩ omba 6 months yes 6 months rĩera-inĩ okay ĩtarĩ omba na ikũrũkaga thĩ gĩaka gĩtarĩ gĩũka kũrekia matumbĩ na ti handũ hothe ĩthiaga ĩthiaga handũ hena thayũ ĩka research aya for real ndĩke research ĩrina mĩeri ĩyo 6 ĩtarĩ omba na thungururu no nyoni iria tũrĩkagia Atlantic Pacific Atlantic 6 months ĩtarĩ omba thĩ kanyoni gakorona gakiũrũra haha nĩ twĩrĩ na rĩu gagĩũka gũmba haha ũrona gagĩũka gwaka gatiakaga handũ o hothe na no gake hau na nĩ tũĩ nĩ mũciĩ nĩ ta ũrĩa ũngĩthiĩ kwanyu gĩcagi nĩ tũkaga no tũrehe acio angĩ moke marekerie hau no hangĩũka mũndũ ũtarĩ na appropriate rĩ nĩ gũthama tũthamaga tũkadicati gĩtara kĩu tũngĩũka atĩ mũndũ ta rĩu no gangĩaka haha kakĩnarĩ ucoke wikare uthame guku guke mundu ungi utari straight tutigoka hau for real achana na hii na nĩ ndikatharirie maita meri acha tiga matharia ndeziragia ni ka monitoring spirit acha leave it alone ni okay ndari thina muno na nyau Ngai akanja tiga na nyau nĩ ndĩracokire gũkora nyau nĩ kĩndũ kĩmwe kĩa indo iria ikoragwo na Ngai nyamũ iria cikonektaga muno na shaitani rĩ tugaga nĩ nyau no nĩgetha shaitani aga copyright acihũthĩre rĩ nĩ kuma kwĩ Ngai nyau nĩ nyamũ imwe sensitive ona tangĩrĩa kĩndũ nĩ ma njigua ona andũ ona Kenya tanga na nyamũ irimo ũguo ona ũngĩmĩgũithia ta hawa mĩroreti igũrũ no nginya ĩgarũre ni swift ni imwe ya nyamũ iria sensitive ciũmbĩtwo ũguo nĩ Ngai rĩu rĩ na nyau no ĩgũ study nĩ gwĩka study na nĩ ũkuona no ĩkwĩhithĩre na kĩ rĩu rĩ tiga haro nako uguo ndo na ni ndatura na uguo na thungururu ndĩrĩ ũru thungururu ndĩrĩ ũru no ndakwĩre ni na mĩeri 6 rĩera-inĩ ĩtarĩ omba ta wĩcirie yumĩte kwĩgĩũka gwaka haha tondũ ũramĩtharĩirie kaina ko karagĩa ko hau na ko mũrakoria aca ĩrarega gũthiĩ nyũmba ĩrĩa ĩngĩ nĩkĩ na nĩ mana ũkorio na ũgathiĩ kũrĩa guothe ũthiaga ciakaga ta hau niona niĩ kũrĩa ndĩ nĩ harĩ bedroom-inĩ yakwa yakĩte ta kĩu na ndendaga gũtharia ndumu nona ũkĩhũrĩrĩria ndĩgatharĩirie maita maya aca ndũtiga gũtharia tigana koreke gake ona thaici nĩ thĩ ndũigua ngiuga hatharanio aca tiga gũtharia usiharibu ta imagine ndege ĩyo ĩgĩũka gũkũ gwaku ĩgathura gwaku ndĩkwĩraka gĩtara nyamũ ikaraga mĩeri 6 rĩera-inĩ ĩtarĩ omba ũreciria ĩna direction ĩrĩkũ ya Ngai wachana nĩ kũrĩ nyamũ ingĩ tondũ rĩngĩ andũ makiugaga atĩ kwĩ nyamũ iria ũngĩona gwaku ta rĩu ingĩona ĩtagwo atĩa rũhuhu rũgĩa kahũi ingĩrũhũra takĩ ona ndundu no yũke haha na ti ndundu ciothe ciĩ ngoma aca gũrĩ ndundu nyoni rũhuhu rũrathiĩ kuga rĩ rũhuhu bat nĩ mnyama na no yũke kore gatirisha karĩa ũhingũrĩte yũke tonye kuo no ũmenye rũmagĩrĩra rwagĩ rũhuhu rũhuhu rũmagĩrĩra rwagĩ rũmagĩrĩra tũ insect tũ tigana na rĩrĩ tigana na indo icio ngwĩrire mbeca cigĩtwo rĩera-inĩ ũguo money who qualify
tahingura rĩrĩ tondũ Biblia yakwa nĩ ya Gĩthũngũ. Thimũ yakwa yathi. Okay. Nani ana thimũ? No thome na yaku. No thome na yaku. Na Gĩthũngũ. Exodus 20 kuanzia moja ni 10 commandments. Ni nani ana glorify? Okay. Ukorwa wena meno yaku ndina Gĩkũyũ, ndina Gĩkũyũ. Ndina Gĩkũyũ ni ndio kurere. Uthagira Gĩkũyũ jona kila ndina kio ngari-inĩ ya Gĩthweri. Kaina yaku ina Biblia ya Gĩkũyũ. Mena kile athome. Tondũ njiguaga agĩthoma Gĩthũngũ wega mũno. Exodus 20 kuanzia moja. The 10 commandments. Kireherwo rĩrĩ. Sawa. Nigetha utige andu matige kuria atiriri. Ni njui andu nimekwanjiria kuria mbeca icio cigitwo rĩra-inĩ rĩ. Nyingĩ. Hey, na Ngai ndarigaga ndaturehagira Ngai akiiga mbeca hau ndaigaga na form of notes. Aiga in form of coins. Okay. Aiga in form of coins. Okay. Ona ria ni ndanerwo thiu tware mbeca ici haha kundu ri. Ndi ndareherwo ngerwo ati twara na giki ndehagirwo coins. Uguo akorwo ni 10 riri iguru ri. Akorwo arenda gukuhe magana meri arikagia coins icio kana gakunengere bao. Coins iria ciekuo. Riu ri na silver kana gold kaingĩ nĩ amehũthagĩra gold Kenya mbeca cia copper ri turatũraga nacio hingo ĩrĩa Mũkenyatta ararĩ muoyo Kenyatta ararĩ gũkũ mbeca ci nyingĩ irakoragwo ciĩ na copper ũmũthĩ ũyũ nĩ silver tũcenjeirio nayo na silver ĩna raithi nona silver ĩna raithi ndiratwenda kwaria ũhoro wa 10 commandments nĩ thama twendi thama twendi Exodus 20 thome yothe Wajiria igere kana ukianjia hau mbere ndo niguo yukite ati nake Ngai akiaria mohoro maya mothe akiuga atiri nini ni Jehova Ngai waku uria wakurutire bururi wa Misiri kuria wari thina-ini o nyumba-ini ya ukombo ndukanagie na Ngai ingitiganie yeye mwenyewe ndukanethondeke number 1 ndukanethondekere muhianano mwacuhie kana muhianire wa kindu muhianire wa kindu giothe gi kuri iguru kana wa kindu gi guku thi kana wa kindu ki mai-ini maria me muhuro wa thi komandio ni akaigana he mandiko macio ni ya keri no rero ni mundu kwiyumbira kindu ni taki gugu ndungiona muhiano ona ungietha everything that tunatengeneza na mikono yetu inafanana na kitu Mungu aliumba ni dhambi andu nimekuria mbeca no kuheo. Okay. Ni wakwa ni kuri tunyamu tu. Na ni ndaimanaga na konga kate uria ndahota. Tondu ciana ciende na iritu ndina anake. Ndina mamu wao ingimahota kuona tata ri undu munene. Tuthie na mbere. Ndukanethondekere. Riu ona teritwo ndukahoe ndukanethondekere. Wamba wiro ndukanethondekere. Muhuano. Maria mutheru Jesu Kristo we muthabe gitwikira ho kwina Jesu we hau ndukanethondekere niguo hari tofauti ya bisha na kidogo. Yes. Number 2 ndukana cinamirire kana ucitungatire nigukorwo ni Jehova Ngai waku ndi Ngai wi wiru ngakinyirie ciana waganu wa maithe nginya ruciaro rwa gatatu na rwa kana rwa andu aria mathuire na ngaiguira andu ngiri na ngiri tha o aria manyendete na makaigua mathani ruciaro rwa ustara generation ni wake rwa gatatu ri ni uri wa taroka no nyende ngugu ethia ni miaka igana ni miaka magana maya meri 200 years generation vizuri generation ya mbere ya keri ya gatatu nginya ya kana riu ri we ugukinyia miaka 70 niguo riu nini na ciana ciakwa na ciana cia ciana miaka 70 tungithie na miaka igana ri twaheana na namba ya riri ya 20 we no akinyia miaka 70 mwana ucio ungi waku nake ni ukania kinyie 70 ni 270 times 4 200 hena riri hena basi generation imwe ni riri nie na ciana ciakwa na twana twa tukanjita guka ni we urakinyirio aganu wa baba wanyu niguo baba wanyu akwire na miaka 70 na eno akunyita wina miaka 10 wa utwarithia miaka 70 na cio ciana ciaku ni ciatwarithia gatina gaku mahariwe gatina gaku ni tuge baba wanyu agikua ri kana kare gakorwo ciarite we angikorwo Ngai ni akahete miaka ni ahe baba wanyu miaka 80 ri we na uhikanie na miaka ĩrĩa nigetha ciana we ukinyeria ukorere baba wanyu atari araku ukorwo ho ri
nako kana gake gakore guka wao ri tatara andu acio na one ne andu ona tara na namba ya 50 tara na 50 tiga utara na 70 nä mä aka igana rä a 50 nä mä aka magana merä tondå nä generation ya mbere ya kerä ya gatatå ya kana mä aka magana merä 200 years nä ngai å kinyanagä ria å guo må hunjia ndahoerwa må tumia å mwe anjä ra niä ndutä te mahu matatå ndä kwa må thuri na merä nä må thuri å njä rä te ndute na itanahika nä ndarutä te ona ndaramenya nä maigana anjä ra niä ndä rarota ngä kua ndä rarota njohetwo ndä ramenya ndiramenya nä nakå ndamå ria ndanda kå menya na mä aka igana ndakinyä tie mä aka 40 ndarigwo kå må hoera ihoya rä rä kå ndamwä ra ngai akuohere nda icio wanaruta tanjä ra atä rä rä må tumia å mwe takinyä tie mä aka 40 arutä te nda ithano rä ciana ciake igakinyä rwo nä ki thä na mbere qualify na ngai hau nä ndathoma ndåkanagwete rä twa rä a Jehova ngai waku na itherå nä gå korwo Jehova ndakoiga atä må ndå ndehä tie å rä a å gwetaga rä twa rä ake na itherå ngai nde maya ngai nä iguaga cukua bibilia ape na bibilia yugä te ndå kanehä te ngai bibilia githä ti mandä ko ma ngai ndå kanehä te na kä ndå gä othe ona karucuä rä ka njuä rä no ka mwä rä waku tondå ndå ngä hota gå kä å mba ndathi goti-inä ndaneo bibilia nderwo ndoiga katika ndeuga thĩinĩ ndehĩta ũcoke wĩra mũndũ akwĩre atĩ nĩ ũgũkorwo ũkinyĩte mbaitha ĩmwe maya ngai nĩ ngũkorwo ngama ngai ngakorwo hau aya rĩu rĩ mũthuri nĩ wate mũtumia mwacokanwo mwanjĩrĩria gũcira nĩ ũgeka ũndũ ũcio rĩngĩ tamenya ndigacokera he kanyamũ kau manyona andũ magĩka na ũguo wĩhĩte haki ya Mungu sitarudia simple umefanya dhambi nĩguo rĩu rĩ mehia kũrĩa tũgeraga rĩ na he handå hangä hauga bibilia-inä tå kanengire kä gongona-inä må ndå rå me wenjetwo njuä njoro ndani må tumia nä wagä irwo nä kwenja njuä njoro ndani agä thiä kä gongona rä u twä kaga vice versa nä kuo må tumia nä wagä irwo nä kwenja njuä yothe nä wona kä u paragoto atonye kä gongona nä mwä tä kä rie nona no må ndå rå me ti mwä tä kä må ndå rå me ti mwä tä kä wagä irwo nä gå korwo na njuä rä yo nä ndamenja yothe å guo ndacoka ndauga nä maå ndå marä a tå ragirio nä ngai nä mo caitani aratwä ra nä mega tå thiä nani ana qualify haya rutaga wä ra mä thenya ä tandatå å geka maå ndå ririkanaga må thenya wa thabatå å wamå rage rutaga wä ra mä thenya ä tandatå å geka maå ndå maku mothe no må thenya wa må gwanja nä thabatå ya Jehova ngai waku må thenya å cio ndå kanarute wä ra ona å rä kå we mwene kana må rå guo kana mwarä guo kana ndungata yaku ya må ndå må rå me kana ya må ndå wa nja kana å hiå waku kana må geni å rä a å rä gwaku må ciä nä gå korwo Jehova ombire igå rå na thä na iria rä rä inene ona indo iria ciothe tuonaga irä kuo mä thenya ä tandatå akä hurå ka må thenya wa må gwanja nä å ndå å cio Jehova akä rathima må thenya å cio wa thabatå akä wamå ra må thenya wa thabatå nä rä nä Saturday tondå Sunday rä nä guo ngai amå rire ekä rire difference ya riũa na å theri it was the first day å cio nä guo ndå rä ambire gwä ka na nä o twä taga Sunday må thenya wa thabatå nä Saturday full stop ndå kanarute wä ra kinya må ndå waku wa wä ra hau mandå nagemio na atä wario å rä a nä nä kä tondå rä rä må hunjia angä korwo nä ndä roya cai ngauiga burinji nganyua rå cio rä gä kä kä ratå ma nyende gå tinda ngä thä na ng'ombe ciakwa ikarä må gå nda rä andå arä a matuä te må thenya wa thabatå nä Sunday maugaga nä kå iguanä ra maiguanä ire atä rä rä atä harä a harä erä kana atatå mangä kaiguanä ra rä nä ngå hingia nä ngå korwo ndä gatagatä kau no ngai atakiugä te hau rä tå ka apply the New Testament ya Jesu Kristo na maå ndå marä a ararutana tondå twathiä harä roho wa ngai twathiä gwä Kristo rä nä arathiä build maå ndå marä kå nä arathiä build maå ndå marä kå nä ta kuga må ndå atä thä inä wa må ciä å gå ciaragwo andå a buti ithano gå tirä å ngä kä ria hau kana thä inä wa må ciä andå makuaga mena mä aka 60 Jesu Kristo atonya ku agathondeka mystery rä u å ndå å gathiä mbere å guo rä å horo wa kå iguanä ra må thenya wa thabatå rä å korwo rä Sunday må iguanä re rä nä thutha wa gå korwo må ikarä te wega thä inä wa Kristo må kambatä ria nä å ndå wa wendi wa ngai tondå å ngä tara må ndå ta rä rä nä Ibrahim ahikania rä nä ikarä ihinda inene må no atarä na må tumia wake
nginya I think father iniro agioka kumucaria akimwira wakirie mwiritu wakwa wicoka kimutikana ndumukinyagira kai ugithiaga atia no ri ukaigua andu makiwa nari ugithiaga rimwe wiki kana meri tondu atwikire mundu tonyete thiini wa Ngai muno ndu uyu ugeka atia riu twagacira twambatira muno thiini wa Ngai ri nona twatonya thiini wa Ngai ri twambatira ri riu Ngai agatuhe limit na ithuĩ ya gwika maundu mangi ni horo na Sunday kionekera na no kuoneke Wednesday tondu ni ndoni andu riu marathoma kanitha Wednesday kuri angi mathomaga Thursday kuri tariu mutumia uria uratura gukwita wona tacari kanitha wake urathia go Thursday no riri kukuga ati ni mwagiri muthenya wa Sunday niguo ni mwagirwo kuruta wira Saturday tondu wira niguo rakiri muthenya ri ni Saturday uguo Saturday kana ni uthiaga kanitha Sunday kana kuongerera ndugathie kanitha ucio muthenya niguo mwamure niguo kororo athie mugunda no menyage muthenya ucio niguo mwike atia mwamure niguo yes okay haya uguo Saturday mutigacoke kuruta wira niguo ni maandiko marauga tithio muhunjia ona ko ni uthia wira Sunday nigetha tumenye simple ona tutegutinda tukienjera maandiko Ngai wa mwira wa mbere uria Ngai ambire kuruta anja gwika ni uriko ni kwamurania nduma na utheri kwa kigeire ki niguo sun yes na ni uguo muthenya wa mbere sun yonekiro uguo andu aria muthia kanitha Sunday Saturday mumenye niyo thabatu na niguo muthenya uria utagirwo kurutwo wira andu ni moyo uguo no ni maigu no ni gutua metua matiwe niguo tondu na Roma ni arehire undu ungi no amenya wa Roma acio no mambire Kristo na jeshi yake niguo uguo nducio twina guo nginya umuthi uri na evangelist ni tu maundu tuingi thuri cio ciahuraga Jesu ni ta kuingiraga wega Jesu thuri cio ciahuraga Jesu makofi ri ciari na nguo cia Kiroma cia kijeshi niguo nona mamuhuraga makamwiraga wahi sema ni nani amekukonga niguo agekirwo ngufia ameigua mutu akahurwa akohwo maitho akerwo menya no thuri cio ciari cia kigongona kia Roma okay na ni tugitire Catholic umuthi abiro ni athĩnjĩri okay nginya ũmwe wao akĩrũgama ndirica-inĩ akiuga niĩ kĩrĩa mũroria mũthuri ũyũ ndiramenya ta rehei maĩ mwĩke ũrĩa mũkwenda nake akĩmwĩthamba okay nona makiuga tũrenda ũcio akambwo no rĩrĩ Jesu Kristo rĩrĩa akinyire harĩa mũtharaba-inĩ nĩgetha kũgĩe nduma acoke atuĩke nĩ atuĩka na gũkĩgĩa gĩthingithia rĩ nginya thigari ici ciamũhũraga nĩ ciaugire truly ari murwa uyu ni murwa Ngai niguo truly he is the son of the most high God nginya thigari icio cia mwambire icio ciaugaga riu wirute hau nginya icio cia muthecaga itimu nginya icio cia mwiraga riuga agekua agwakwa inaina uria gwa inainire ni ciugire kweli no uma murwa Ngai cia confess ria atari arutwo mutharaba-ini icio cia Roma na ni citureheire wana uriko uyu agututuragia handu hamwe tugaga ni giki I don't know dimenya ni kimendaga na nowe mo Jewish mu Israeli ni mundu muiru digera uthoma maandiko makiria oguo no ni riria ndanagia na encounter laraika kwaje Hebraika ukaga hari ni wa Burai muiru cikungira andora bauga rakarite akaja ndugutehera hau jite mai maya amwira ndire ehera akaja ndungu ehere muiru no Hebraika braki ni muiru kungira na riu tondu Roma ya no marehire Christianity riu ri ni kuga nginya no kone mekitete Jesu Kristo ri ndandiko muga aiki oguo ri mucio wa andu atano father against mother father iniro against daughter daughter iniro against mother father against son nona maandiko ni maugite ruhiuru rwa Jesu Kristo rwatonya rehaga division ku divide ku riu ri haro tutiati Jesu Kristo okire kuminina okire kumikira hinya na nikio ona mother iniro na daughter iniro matekuiguana nikio ona father na son matekuiguana tondu no muthi uyu ungigua baba wanyu tarakuhiria kwehera wanjagiria kuria kungaira ki mutahamwerewani agathi ategaite aya iwe ngirauga atiriri te athoguo na nyukwa niguo matuko maku maingihe ma gutura bururi uria hetwo ni Jehova Ngai waku mamu wanyu gicagi aturaga araragira ni umutite nginya gakuo kari urugari ndungimuhe njuragia andu ana haha ikamba-ini ndakore agitia tariu ira ndiathiite kugura karendio karia twitaga karendio ni kauga kuhingurira uguo na gwikira mahiga mwanake uyu anyendeirie ri ndamuri ni mkamba ndio akigua kiaria
Ndamuria kwenu ni wapi akija ni Machakos. Ndamuria ulienda nyumbani lini? Matithiaga. Makinya guku Nairobi ni mekire atia? Niguo. Menyera utia baba wanyu na mamu wanyu ri. Ni njira nyingi muno ina stages kana ina ngathi. Nyingi irabatarania thiini wa undu uriku. Tondu riu ri athuri andu aria twinao ri mandiko muga uthukume ciana ciaku ikona gia kuria. Uguo ni generation. Wena ungiheo kindu ni Ngai ri muciari ucio ri muhe gitio kiria kireka atia? Wate thoguo na nyukwa matuku maku ni mekuongererwo. Iyo ni surety. Niguo. Ni tore ongirwo ino ri ni sure bet. Wa matea matuku ni megweka atia? Ni makuongerereka. Tuhingicanaga na aciari nginya ukamurunga. We thoma yo ingi. Ndukanoragane. Do not kill. Ndukanatharanie. Tukwarĩtie ũhoro ũcio Twambe hakũraga. Mũndũ angĩkũhĩngĩca bara na ngari ri. Nĩ igua kagĩtangĩthiĩ kĩgwe na kũu kĩharagane na ngari ĩyo. Rao evangelist nĩ rorera microphone. Ndago kagĩtangĩgwa na kũu. Gĩthiĩ kĩhĩgaragane na kũu na ngari ĩyo kĩharaganaga. No amũraga. Act of killing. Jesu Kristo augire ũngĩkara mũtumia mwĩrĩri ũyũ nĩ ũkomete nake already umesini. Ni mundu ucio akũhĩngĩca ũgakata agĩthiĩ gũkua. Finished. Kana wĩigue mũndũ agĩbangĩrwo handũ kũraga na ndũmwĩre. Yes. Na ndũmwĩre. Nĩ ũgwati ũrĩa ũtarĩ wona. No agĩrĩirwo nĩ kũmwĩra. Na with due respect. Mr. President, nitakuaddress na sipendi. Nilisema sitaki kuaddress. Protocol. Ruhusu uwe na bodyguard nyuma yako. Hii mambo yote tunaona yanakaribia wewe. Kama kungelikuwa na bodyguard hapo nyuma yako mambo hii hatungeiona. Sasa watu wanakuja mpaka mtu anakushika mabega. Lack of respect kwa hawa watoto. Wewe ndio uliondoa lineup ya bodyguard kutoka kwako na bodyguard kutoka biguni anajulikana. Ukienda kwa Kristo ako na malaika wale anafanya kazi na hao. Ukienda kwa Mwenyezi Mungu kuna wazee 24, kuna viumbe 4, Ngai na protocol ena andu aria mamha mari ulizi ni makoragwo ha. Ona shaitani ni ari yake. Woka Musa na Ibrahimu mundu wothe wanetwo ni Ngai. Ungitara mundu ta Musa, Joshua ha. No etirwo tari na mundu hetwo hau. Mundu ta no ugaga ndoi kwaria ni Musa. Niguo erirwo ni guko spokesman waku haha. Ndungĩekire ũndũ mũru mũthuri ũcio agĩkaga atia. Rĩu ruhusu president bodyguard arudi nyumba yako mambo hii haionekani. Now you tighten your security. Usio wakati wako wa kutembea tu hovyo dono. Anyway, ndukanatharanie. Nitũkwarĩkia. Niho tũrĩ Ngai wa igũrũ. Kwaya-inĩ andũ marĩanaga kuguo ma. Kanitha hunjia makomanirie gĩko. Au hagũtharia rĩ. Andũ nĩ mabunjĩte rekondi. Niguo. Na andũ kugaga nĩ megũtharia macoke makahere. Hakuna. Thambi ni thambi. No ũkorwo ũtaihũrĩtio na Roho Mũtheru Ngai agũte nĩ ũndũ wa waganu. Niguo. Uge nĩ ndaigania gũkũigua. Unakuja na kusamehe. Ndukanatharie. Ndukanaigĩrĩre mũndũ ũrĩa ũngĩ kĩgenyo. Ma. Ucio ahuana mũhoi ngoma. Ndiramũrora ũguo ngamũ. Ni ahuana kotangĩrora maitho macio. Ono ũrĩa makorwo mahuana nĩ maroneka ma mũndũ ũtarĩ mwega. No nginya ũkorwo na ũira. Ũkĩrũaria ũhoro wa mũndũ ndukaigĩrĩre. Ũhoro ũcio wa kũruta ũira ũtarĩ wa marĩ. Nĩona wĩ watho-inĩ. Na hizo ni amri 10. Niguo. Na ujue ya kũmbana moko nĩguo watho anga wa kerĩ anga wa gatatũ. Ndukanacumĩkĩre nyũmba ya mũndũ ũrĩa ũngĩ. Ire nĩ tuona thĩna. Ndukanacumĩkĩre mũka wa mũndũ ũrĩa ũngĩ. Kairĩtu gake ga wĩra. Kana ũcumĩkĩre ndungata yake ya mũndũ mũrũme kana ya mũndũ wa nja. Kana ndegwa yake kana ndigiri yake. Ona kana kĩndũ gĩake gĩothe. Rĩrĩa kairĩtu gaku wona kwang'ania kwandĩkĩtwo mĩndi mwega ũkamwenda ukamwĩra ũkawakwa nĩ gũkuongerera mũcara. Mungu anakuona akiwa mbinguni. Gatumia kau kahumbĩtwo wega nĩ mũthuri wake. Mano ona ũrĩa kena saici nĩ onaga saici. Na nĩ nguo mũndũ ũcio arutaga nguo atirĩ kĩndũ kĩngĩ. Kanacumĩkĩre. Nĩguo gacuĩrĩ kega gathondekwo. No ũrĩa na gacuĩrĩ kega. Na atumia maroraga icoka. Merirĩria macio nĩ mangoma. Na Kristo augire ũrĩa ũkerirĩria na maitho nguo. Nĩ ahĩtia. Ũguo wacumĩkĩra ũndũ ũcio ndũrakwalify gũitĩrĩrwo mbeca iria. Na rĩ handũ harauga ndũkanagĩa meciria moru. No ĩyo iti. Nĩguo.
meciria mundu wothe utari ukotari meciria moru ni akona Ngai muhunjia mundu uri ukona Ngai uri awe two number 1 not Jesus Christ mundu uri ukona Ngai na maitho guo ni mundu utari ngoro njuru no kana karia karaciarirwo na no ni karagutha karuma nyondo ya nyina uguo karakarite na ni ka mieri 6 mundu utari meciria moru no ukona Ngai uguo kuri andu makona Ngai umwe hari trillion mundu utari meciria moru utangiciria mundu ucio no ukona Ngai aya ngitwiragirwo irikaniro tofauti na ni maandiko macio mundu uri utari meciria moru ikorwo eri verse 8 if I'm not wrong mundu utari meciria moru ni akona Ngai taitua no utari meciria moru ni kuri ona ciana ici cina kana kena mieri 6 karakiruma nyina tondu kena meciria moru kana niki gituma karume nyina nduri wanyita mutumia waku githie kumuhura kisi mwana kana gaku na kanyititwo hano kanyitite na guoko kona igutindika niki karenda mundu tari meciria moru ni akona Ngai riu twari horo wake watu ana twa guciarwo ala isi andu aya giothe ri no mundu agia roho mutheru ri ni ukungenga na ngihota gwiciria meciria no ngikara wega thiini wa Ngai ri Ngai ni ahagiriria mundu mehia ungikara wega thiini wa Ngai Ngai ni athia atindikite mehia magakweherera riu ukahanana nake na wahanana na Kristo nio encounter yaku na Kristo igakorwo iri njega andu mariwa wikaga atia nigetha mugiora toguo na Kristo we sagarama tagwo evangelist Ndongo Martin 0721 735 498 Yesu ni Bwana. Thank you. Okay. Na shule bado inaendelea. Thukuru no irathi na mbere na uranjikire advert njega muno na mwikirere ya kamwana ni twikire ya kamwana baithe kana ya student no mumahure bisha mumahoero yeah muonie kirathi uria gikoragwo kihuana niguo ne bata we'll do that ona thukuru ni twigwikira kitaru kirathi giki kirathi na mbere hari ni moyo ga video ni twigwikira hau nigetha andu mone kiria kirathi na mbere mutigakiuga muraheo advert na gutiri students mtaona ile kitu anasoma na nikase niguo ndikwirire ni ndahuraga mbica heto ngairagwo ni andu wa mundu wa nation ndi mutwarire ndioi ni no gikamera ndiro ndakora kaundu ngahura ngerwa ndiko kamshu ni gwika atia utaririe kiria giguthiaga riu ngetwarire mbica yaku yagire wahetwo mbeca nyingi ni 500 na tuli okuo niguo anyway God bless you so much nitumwendete muno na mugitikire kuhingia mathani macio ma Ngai nigetha mbeca citirwo gwaku muhunjia niguo ndungitirirwo na mutumia ene kiriragiria ciaro na guku aria angi magikira nguo nguhi nigetha tuone aria angi magikira tumibuto tunyitu nigetha mucingo anga onekane ta muthuri ucio wa kwanyu giko adi weci anethambite anyway God bless you ngenirie tere na ciega iria ciaragwo cia wara Sari boti da kiario horo handu hamwe hingo ciothe niguo nyondo ni ciatunogirie. Anyway, tunawapenda sana. Mungu awabariki sana. Thank you. Hi guys, welcome to SkyMark Creative Training Institute, and here we learn film and media production, DJing, creative videography and photography, journalism, ICT and computer studies, 2D and 3D animation, graphic design. We are located in Ruiru OJ, opposite Tatu City, along BTL Road. Unaweza Facebook, Instagram, TikTok and YouTube. Welcome to SkyMark Creative Training Institute. Empowering